Borithi maraheire aria mararĩ nja thutha wa thaa 2 cia ũtukũ ihinda rĩa ithaa rĩmwe makorwo mahĩtũka ngari igĩtemithio ihenya ta nyaga hĩre nĩguo gwĩthema kũhingĩrĩrio. No ciaringa thaa 3 cia ũtukũ maragathĩka nyamba mwambato-inĩ wa gatagatĩ ka Allsops na Roasters barabara-inĩ nene ya Thika Road, na hau mũthabara wa ngari ũrambia kwĩyũmba. People must obey the directions that have been given and they must stay home. It's as simple as that. We have COVID and COVID is real. Andũ magĩtetera gwĩ borithi na marũa mĩthemba ĩtiganĩte, amwe marĩ na kĩhoto na angĩ matarĩ. Borithi maugĩte amwe a arĩa marĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo nja mathaa-inĩ ma curfew nĩo mararitũhia wĩra ũyũ makĩria, amu aingĩ ao matirakorwo maumanĩte wĩra-inĩ no magoka nyambo-inĩ gũkungĩria borithi wara. Nyinyi askari ndio mna abuse privilege, kwamba nyinyi ni police officers, nyinyi ni military officers. Kaeni kwa gari, kama uko kazi ulikuwa kwa raha yako, kaa huko. You are abusing your issue essential. Some of those everyone is becoming essential to have a fake documents. Everyone is abusing essential. Yes. We are only respecting essential who are on duty. What is essential? Unatoka kwa ulevi na wewe ni essential. Come on, yes, carry on. Do you think these are tears of joy? I'm responding this one. Amwe aria marari ngari-inĩ ciao marauga marĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo nja mathaa macio. Peleka tu mgonjwa Kenyatta ambaye ni customer. Alikuwa anaenda dialysis. Na nikamwambia nimngojee nimrudishe. Na ile barua alikuwa amepewa nimepiga picha nimewaonyesha. Wanatakikana tuachie hata forum moja, barabara lane moja at least tunapita. Sasa tunafungiwa sisi wote kila mtu. Na wengine hatuna siren. Tuache sasa, ambulance ishakimbia, daktari ako amefungiwa. Na tuko na kibali ya kuonyesha tuko na basisi, tuko na barua. Kuna wengine naona wako na barua na hawaruhusiwi kupita. Gute thimiti tutite athiriva dato waranyire. Udia ukada hingiririo ni kafi na ni ndekire na essential. Borithi marauga arĩa marĩ na marũa na marauma wĩra-inĩ ona kana ngari cia gũkuua arwaru marĩgeragĩra barabara ĩrĩa ya mũico ĩthiaga ihenya nĩguo matikahingĩrĩrio. Wale wanatoka Thika watatumia hii lane ya pande hii. Wale wanatoka Nairobi watatumia hii lane pande hii. Ile the inner lane. Hao wengine wanatoka popote wanapotoka watumia hii line nyingine. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe a athii aya maraumanirie na gũtiga gũthaithana na marambia gũtereta na borithi magĩota mwaki ũrĩa ũrakirio nĩ borithi nĩguo maingate heho ya ũtukũ. Mũngũrũrio ta ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũtwarithio na mbere o nginya andũ matĩe watho. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.